Aruti wĩra a mũingĩ makoretwo makĩrĩhĩrwo marĩhi ma thibitarĩ kũgerera mũbango ũrĩa mararĩhagĩrwo naguo rungu rwa NHIF, ona thengia wa Kenya gũthamĩrio mũbango-inĩ wa SHA, ũiguithanio ũrĩa wagĩrĩire gũkinya mũthia ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ ciũkĩte. Ngwatanĩro ici ciũkĩte hamwe kũregana na mĩario ya kwĩrĩkana atĩ mũbango ũrĩa cirakinyĩra nĩ ũgũcũngĩrĩria mũingĩ kũruta mbeca makĩria. And this fund we are protecting, I'm very clear. It's not a new money we are looking for from the National Treasury. This is a fund we've been enjoying from 2011 under NHIF. And now because NHIF came to an end, there was no clear law transiting it to the new arrangement. Lakini ile pesa tulikuwa tukipewa mbeleni ambayo ilikuwa tunapewa kwa ajili ya kujinunulia sisi kibinafsi, tukaileta pamoja kutengeneza pool. Hatukutaka hiyo ipotee na ndio tukaomba kwamba ikuwe extended, na hiyo ndio maana sheria inakuwa established. Marauga kwaga mũbango ũyũ wa marĩhi gũgũcũngĩrĩria aruti wĩra a mũingĩ gũcoka mũhuko o hĩndĩ mabatara motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. We did not need the government to go and procure this in a private insurance company. We wanted it to be managed within the government fund, because there's no value in government giving a private insurance 100 billion. We believe that if all these allowances from the civil servants are also managed here, then probably government will find it reasonable even to reduce these deductions that are put for SHA. Riu aruti wĩra a mũingĩ marauga nĩ megũthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria mongererwo ihinda nĩguo mawatho ma mũbango wao wa marĩhi ma thibitarĩ ũkorwo wakinyanĩrio rungu rwa SHA. Solidarity forever. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Solidarity forever.